Ateithĩrĩria a arigitani 1,500 matũũra-inĩ kaunti-inĩ ya Machakos mathomithĩtio gũkinyĩria aciari ũhoro wĩgiĩ mĩtino ĩrĩa yũkanagia na gũkũũra ciana ngenge magego matakinyĩte ihinda rĩa kũmakũũra. Ataaramu a magego kuma gĩkundi kĩa Kinga Africa manyitanĩire na thirikari ya kaunti ya Machakos mugĩte o mũthenya thibitarĩ ici nĩ irigitaga ciana 2 irwarĩte nĩ ũndũ wa gũkũũrwo magego marĩ o kĩnini. We also want to engage the health sector in the county, as the nurses and the rest, to ensure they are also aware of this particular practice and to make sure they also join in the fight against infant oral mutilation. Wĩtĩkio wa atĩ mwana akiumia magego no nginya abaro nĩ ũteanĩirio nĩ arigitani aya, makiuga kaingĩ ciana matũũra-inĩ maya ibaragwo tondũ aciari makoragwo manjĩte kũthogotha magego marĩ o kĩnini ona matekũthingatia mĩtaratara ya ũtheru. I'm sending a warning to the mothers of our children that they should stop taking their children for gum cutting because of the repercussions. We have lost our children due to this vice, and this one we cannot continue with it in Machakos County. As Kinga Africa, together with the county, we want to train the community health promoters plus the community members to tell them that teething does not cause diarrhea. What causes diarrhea is actually poor hygiene and a few other factors. Arigitani a matũũra-inĩ morĩtio kũria aciari arĩa marĩ na ciana ngenge gũciĩtwaraga thibitarĩ rĩrĩa ciarwara ithenya rĩa kũbuthĩrĩria na gwĩciria irwarĩte nĩ ũndũ wa kuumia magego. Watu wengi huwa wajui ya kwamba wamepata magonjwa mahali pale, kwa sababu yule mwanamke ama mwanamume anayekata meno labda hajanawa mikono, alikuwa ana gloves, ana kinga yoyote, na anashika mdomo wa mtoto, anamkata. Hicho kidonda anapokishika anamwambukiza mtoto magonjwa ambayo labda atamsumbua maisha yake yote. Kũratuĩka ciana cia ũkũrũ wa mĩeri 3 nginya mĩeri 9 nĩcio kaingĩ igeragĩrio mũtaratara-inĩ ũyũ wa ruo, arigitani a ũndũire makĩbũthĩra tũbiũ kana tũnyũi tũrĩa tũigaga ciana ũgwati-inĩ ma mĩrimũ, na mũthia ciana ici igakũra irĩ na mathenya magego-inĩ marĩa makũrirwo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.